Hallelujah. Jesu nendero nesiana na dogma. Happy New Year. Tamaka tui mwaka-ini wa 2022. Tugathe Ngai na tumukumie na tumwambararie uyu tuhete mweke wa kuruga 2021 na kuingira 2022. Moritu maria maratukorire ni aratuhotanire tukiri oro hamwe nake ni tugikene na gikeno kinene ma. Tuguthoma ibuku tukienyurana mugate wa muoyo Mathayo 2 kamuhari ga 10. Mathayo 2 kamuhari ga 10. Riria monire njata iyo magikena gikeno kinene muno. Magikena onawe kena. Twaguthathe ntwagutia Ngai wa tene na tene ni undu wa guturathima na gutwika wega, gutuhe kanya ga gukorwo twiho muthenya uyu nigetha tuonane, tuguthathaie, tukwambararie na twenyurane mugate wa kiugo giako. Ndugiuka twariria mwaka-ini uyu mweru, utuonererie njira na utunyite guoko nigetha tutwarane nawe. Igwo ihariri ria witikio ni undu wake Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Ogia njata kuma irathiro magiuka marumirire njata, matiorithie mundu njira, magiuka mamirumirire, na ni tondu wa ugi wao makimenya muthamaki muciare no mwaka angikorwo ari Muyahudi, na makinya Jerusalemu magitigana na njata makiingira itura nigetha makorie kwa muthamaki, tondu ni muthamaki muciare. Muthamaki ucio wa kuu no muhaka angikorwo ni amui. Koguo magigithie kwi muthamaki kuria kuria mwana ucio aciaritwo, tondu mokite na iheo ciao nigetha mamuthathaie, nigetha mamugoce, nigetha mamwambararie ucio muciare muthamaki. O hindi oroyo ukigia na thina, tondu acio mari kuo uhoro ni wagirire gukorwo menaguo no matiathingataga. Koguo uhoro uyu ukimakora, ukimahe shock, magithinika, magitangika ngoro na meciria na mibango igitharuka. Na ogia njata makirwo thiei muonaga kengeri muke munjire nigetha onani ngagathathaie. Riria maumire kwa Herode makiona njata. Kiuria kinene ni atiriri 2021 tukiambiriria Januari 1 ngiririkana twari hamwe na mwathani tukimwitaga hihi gacagaca-ini ino ya king'uki na siasa na economy na mbura kwaga na mbura kuingiha, ni uhoete kirira kungi ugatigana na mwathani. Kiu ni kiuria gia 2021 uria muratwaranite na Ngai mwaka uyu mweru. Muthenya uyu wa mbere coka uma Jerusalemu, uma kwa Herode, uma gwacio, coka mutaratara-ini, coka mutambo-ini uruthiririe mwathani. Ona ungikorwo ni ugereire maundu maritu 2021, rora Ngai. Riria macokire mutambo-ini ri makiona njata iria marumirire, magikena na gikeno kinene muno. Mwaka wa 2022 tondu ni tucoketie rui mukaro, tondu ni tucokete mutambo-ini ri, rekei tukene na gikeno kinene muno. Ti tondu king'uki ni githiru, no ni tondu ni tuonete mwathani, ni tuonete njata iria iratutwara kuria turathie. Ti tondu siasa ni ihorahorete, abana, no ni tondu ni tuonete njata, ni tuonete muhonokia ucio muciare Ngai hamwe na ithui, Emmanuel. Koguo ri tukene na gikeno kinene tondu twi hamwe na Ngai. Ndie kana muri anini ni wakenaga wina mundu munene gugukira, tondu imwana iria ingi iria ingi itingiguthinia, ciana iria ingi itingikugia, tondu mwi hamwe na mundu munene kumakira. Kai ni uhoro mwega ate tugithie 2022 twi hamwe na mwathani munene gukira mathina maitu. Koguo tugukinya no camba 2022 tuguthie tukenete tondu ni Emmanuel Ngai hamwe na ithui.
tukene na gikeno kinene muno. Tutigukena hanini, tugukena turakena tondu nitwaingira 2022, tugukena turakena tondu niturite ngando na mibango iria ingi twinayo. Abana ni tondu twi hamwe na Mwathani. Ndimwire undu tuire hitho-ini mweri 9 mweri wa 8 no tugathurana na Ngai agakorwo ari ugiti-ini kuma Januari 1 nginya August 9 ri tugukorwo twi hamwe na Mwathani. Ona August 10 nginya December 31 tugakorwo turi o hamwe na Mwathani. Nikio tugukena na gikeno kinene tondu twi hamwe na Mwathani ri siasa itigututhinia. Ngai ni egutuhotanira, tutigutangwo, tutikugio. Ndugikene na gikeno kinene tondu nitugwatanitio ringi na Ngai, nitucokete icoki-ini riake, nituohetwo nga imwe na Mwathani. Kai ni uhoro mwega atia na wi gikeno kwambiriria mwaka wi hamwe na Mwathani, agenda ciaku ugacienengera Mwathani ukamwira o niguo ndirenda Ngai wa tene na tene hotithia, na mwi hamwe nake haria egugutwarira niho hega. Kugathikanio ringi, kunyitithanio ringi na Ngai nikio gikeno. Ningi andu aya ri mari na iheo makinya monaga kenge njata ya makinya ri makiohora iheo ciao. Kuohora, to unwrap, wiohore nigetha Mwathani akuhuthire, wiohore nigetha akurathime, wiohore nigetha mutwarane nake. Mwaka uyu wa 2022 ikara wiohorete he Mwathani. Tiga kwioha na ungwana, tiga kwioha na muhiriga na mbari cianyu, tiga kwioha na githomo na status iria andu makuonaga nayo na uria magukuaga. Aca, wiaure icio ciothe utigwa riwe nigetha Mwathani akuhuthire. Toguo wiki manyitana na Mwathani na mohora iheo, Mwathani ni ria mariirie makigerera njira ingi. Nake Juthubu na Mariamu na Jesu no muhaka mangiathire. Iheo iria mareheirwo ciari iria Mwathani ahaririirie nigetha magiuka Afrika makorwo mena mbeca cia kumarehe, mbeca cia kumaikaria. Kamwira Juthubu onete wira wa kuhura rada na maundu maria mangi. Ndirenda gukwira mwaka uyu wa 2022 kiria ubataire Mwathani ni akunengereirie. Koguo ndugetange ngoro, ndugathinike, ikara ukimenyaga wi mubango-ini wa Ngai, waikara ukenete ni akurathimite na kiria giothe ubatairio nikio the year 2022. Ndugikene na gikeno kinene ma tondu nduri thina ugacemania naguo ukirite hinya wa Mwathani na kiria akuhete. Ikara wi mukenu, ona wina barakoa smile, no kene na gikeno kinene ma. Reke itohoe. Ngai mwenetha na mwene utugi, thengi ni undu wa guturirikania ati wi hamwe na ithuĩ turikaraga turi andu akenu na gikeno kinene ma. Gĩũke Mwathani ugi hamwe na ithuĩ, no twarane na ithuĩ, no turathime. Igua ihũa rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotura mũrathimĩte na mũtugĩte na mũhumbĩte riri wake. Ngai ũcio mwene hinya wothe aroikara mwĩrigĩire na rũirigo rwake rwa thakame na rwa mwaki rũrĩa rũtangĩtonyo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani mwaka ũyũ wa 2022. Ona ningĩ Ngai ũyũ mwene thayũ arogĩtũra mũtugĩte na thayũ wake. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩtũra ũikarĩtie ngoro cianyu na meciria manyu namo, nigetha mũtũre mũmenyete kũna ati Mwathani niwe mũgitĩri na mũmenyereri wanyu, ningĩ ati Mwathani niwe mũrathimi wanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori kĩroge hamwe na inyuĩ mũgĩikara na arata na family. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu mũgĩtwarithia biacara in 2022, ati biacara no igũtherema.
kirathimo giki ni kianyu mugitungatira aria mamwandikite ati ni akumuhumba favor yake. Ningĩ kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu mũkĩrĩma mĩgũnda ona mũkĩrĩithia mahiũ, mĩgũnda yanyu ĩrogĩa na umithio, mahiũ manyu marothegea. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao, kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Mwaka mwerũ wĩna irathimo itarĩ kĩeha na maithori 2022. Amen. Amen. Amen.